Good, thank you. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro rũcinĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa tũkũrehagĩra andũ matiganĩte tũkamoria ciũria. Ndeto cia Nairobi nĩ ciĩkĩrĩirwo mũno na tũtiĩrĩga kũgĩa na mũtongoria kuma kaunti ya Nairobi. Nĩkĩo ndĩrethire Mheshimiwa Chege wa Mwaũra, nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa Ngara na nĩ araikarĩire gĩtĩ gĩa speaker wa kaunti ya Nairobi kwa ihinda nginya hĩndĩ ĩrĩa Beatrice Elachi aracokire. Akĩrĩ gũkũ studio nĩgetha twarie maũndũ matiganĩte ma Nairobi, na nĩ twakorwo twakwĩra tũkĩmuramura ngathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ mũthenya wa ira MCAs makĩria 60 a Nairobi marĩ kũhingĩrwo handũ nĩ Governor Sonko na mũndũ araneo 40,000. Chege, geithĩka na karibu sana. We ndũnathiĩ mũcemanio ũcio? Ĩ, ndinathiĩ na nĩ ũkĩũĩ ngoragwo mũndũ wa mũrũgamo. Ĩĩ, rĩu arĩa marathire no arata aku, nĩ andũ ũkũmenya, na kũratuĩka o mũndũ araumire kũu na bote. Ndikĩũĩ. Matina njĩra icio. Atĩrĩrĩ Chege, Nairobi ĩno rĩ, twarie ma rĩ, ĩikaire atĩa? Nĩũĩ kuma rĩrĩa ndokire haha nĩ twaragia ũhoro wa Nairobi mũno. Mũno. Nĩ ũnyitagĩrĩra ũhoro ũcio mũno. Ĩĩ, na ũngenagia tondũ waragia ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ, na ũririkane ona hĩndĩ ĩrĩa tugaga ũhoro wa Miguna Miguna, no twarĩ na thĩna. Kũragĩcoka deputy governor ndarĩ athurwo. Ithuĩ na ithuĩ tũrang'aũra speaker at the time na ndĩrakĩnyitĩrĩra kahinda-inĩ kau. Kũragĩcokanwo, DPP nake ararehe cira. Kũragĩtuĩka governor nabatairwo gũkorwo agĩũka obici yake City Hall na ndarĩ mũnini wake. Arakĩtũrehera mũndũ. Ũhoro ũcio ũrathiĩ na nĩ ũrarũgamirio na igoti. So confusion ĩyo yothe rĩ, na anga kũracenjio mũnene wa mbeca ci finance arenda gũcenjia, kũrarehe gathogothogo hau. So maũndũ macio na confusion ĩyo rĩ, ti njega because ũngĩrora Nairobi ĩthondekaga mbeca nyingĩ January, February na March, quarter ya mbere ya mwaka, tondũ hau nĩho andũ marĩhaga licenses, kĩ, maũndũ maingĩ mokagĩra hau. Tũgakorwo mbeca nyingĩ iria cigũtũtindĩka mwaka rĩa gũkoma kũu July na August rĩ, kĩrĩa twathondekire rĩu nĩguo gĩgũkorwo gĩgĩtũtindĩka. So gũkorwo na confusion ĩyo ĩrokire last year mũico-inĩ rĩ, ona revenue collection nĩ ĩthiĩte thĩ. Service delivery, ũkĩona nginya takataka ũrĩa cihana ciĩ thĩ. Na gũtiraoneka njĩra, kũragĩtuĩka kwĩna andũ mena impeachment motion. Niĩ ndĩramerire makĩrehe grounds ciao, tũkĩciore nĩguo tũhote gwĩka atĩa, to debate. So kwĩna maũndũ macio matarĩ mega. Haya. Thengiũ bwana Chege. Rĩu rĩ, nĩ ũrona ihinda rĩrĩ ta ikinyu rĩa kũhagũra Governor Sonko, na harĩ na itũmi hihi, kana ũkũheana itũmi irĩkũ? Kamau, reke ngwĩre, katiba rĩ, article nĩ ĩkoragwo yugĩte, I think is 189, ĩkoragwo yugĩte grounds iria ũngĩruta governor nacio, na nĩ ciĩ clear, nĩ ta inya: nĩ athũka mũtwe, kana nĩ atuĩka bankrupt, kana ena maũndũ ekĩte marĩa mangĩonania nĩ acambia wobici ĩyo na batairwo ndabatairwo gũthiĩ na mbere, whatever. So grounds cia kũmũruta no mwaka cikorwo ciĩ in line na maũndũ macio. Okorwo nĩ ungumania, ungumania ũroneka na ũtũmĩte 1 2 3. So ti kwenda kana kũrega kwenda, nĩ kũrora mũndũ ũrĩa ena rĩciria rĩu rĩ, nĩ arakinyanĩria na watho ũrĩa ũrauga ũrĩa kũmũruta. Gatiba ĩroiga. So, ti fitina. Ĩĩ, ti fitina. So na ona e mũru kana e mwega, o mũndũ nĩ abatairwo kũheo chance yake, fair chance. So niĩ nĩkĩo ndĩraugire arĩa menayo makĩmĩrehe mbunge okorwo mena namba, na twĩ 122. Twĩ 122 rĩ, 122 MCAs. 122 MCAs rĩ, you need a third, which is 41, nĩguo motion yaku ĩtĩkĩrĩke. Rĩu warehe na 41 rĩ, ona ũcarie 41 angĩ mũkorwo 82, ainũke. So wena okorwo mena 41 na mena grounds njiganu, ĩgoka mbunge rĩu inyuothe mũkona nĩkĩ kũratuĩka ĩkĩte. Nĩguo, nĩguo. So hau nĩho tũkũrora. Okorwo grounds ciĩho, no kũinũkio. Okorwo itirĩ ho kana itirĩ nginyanĩru, tuge reke Haya, no rĩu rĩ, tũthiĩ na angĩaga njĩra. kũinũkio rĩ, na wabici ndaroka rĩ, hau atĩa? Wabici araga gũka nĩ ũndũ wa cira ũrĩa enaguo na DPP, that is one. Wa kerĩ, nĩ aracokete igoti-inĩ kũmenya nĩkĩ angĩhota gwĩka na nĩkĩ angĩhota kwaga gwĩka. Na ũhoro wa deputy governor warĩ hau because nĩ athurĩte mũndũ, na ũhoro ũcio kũratuĩka nĩ tũkũmũvet. Wathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩrarũgamia. So ona nona rĩu kũrĩ maũndũ atangĩka onakorwo ndarĩ wobici, onakorwo nĩ mũgambo kana marũa ma kuma mũciĩ kana private office yake. So maũndũ macio magakorwo nĩ mararũgamia county ndĩrathiĩ na mbere ũrĩa batairwo gũthiĩ, because ndĩrĩ na direction na kĩongo gĩtirĩ ho kana ki tũkaruta kĩongo gĩaku ũrĩtwara Mombatha nawe wĩ haha, ona rĩu mwĩrĩ rĩu ndũngĩthiĩ ũrĩa ũbatairwo gũkorwo ũgĩthiĩ. Ũguo na njĩra nguhĩ, Chege, na ndĩrona andũ akwa ku Ngara makũgeithia mũno, SMS nĩ nyingĩ mũno maratũma. Thengiũ andũ a Ngara. Ũguo Nairobi no kwĩrwo atĩ ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire? No ngahenanirie. Nĩ kũhĩtanu. Nĩ kũhĩtanu na gavana ĩ mũrata wakwa kana atarĩ rĩ, nĩ wega kwĩraga andũ ũrĩa kũhana, nĩguo rĩu tũcoke tũrie atĩ nĩ kĩĩ gĩbatairwo gwĩkwo na tũgĩke. Kũrĩa ateti amwe makoretwo makiuga the president abunje thirikari ya Nairobi, ndiĩ kana ĩngĩbunjwo tutarudi kwa debe kana nĩ atĩa. Ũngiuga atĩa hau oro igie kũbunja thirikari, nginya ona inyuĩ nĩ yabunjwo, githĩ ti nginya inyuĩ mũinũke twĩke Article ithurano? 192 kama ũrĩ yugĩte ũhoro wa kũbunja, ũrĩa ũngĩbunja county, na yugĩte nayo ĩna itũmi cia kũbunja na igĩrĩ very important, nĩ kuga rĩrĩa kwĩna thĩna ta mbara, like kana nĩ twinvĩrĩtwo nĩ neighbor kana kĩ. Wa kerĩ, okorwo nĩ kũraga gũkorwo na njĩra rĩu ũguo kũhana rĩu na kũbunja Nairobi, twĩna 85 wards na governor na direction ya kũbunja yothe rĩ, nayo ĩna challenge. Kũngĩkorwo executive function no cikorwo nĩcio cirarorerwo rĩ, tondũ rĩu yabunjwo no within 60 days no mwaka ũkorwo gĩthurano kĩngĩ. Mbia ici rĩ itirabangĩirwo cia gwĩka by elections 85 na ya governor, no akĩonire ũrĩa Kĩbĩra yarĩ tisho nĩ constituency ĩmwe. So nĩ tũkwenda tũrore maũndũ, okorwo national government nĩ ĩkũingĩrĩra, ĩkũingĩrĩra ha, kana senate ĩkũ advice atĩa, because onayo kũbunja no mwaka ũkorwo na petition yoetwo rĩu na signatures Nĩguo. ĩthiĩ na njĩra ĩyo. Haya, rĩu rĩ, Sonko angĩhagũrwo, kũngĩcoka gũthiĩ atĩa Nairobi na gũtirĩ deputy? Ti ta Kiambu, nĩ Kiambu nĩ kũrarĩ na deputy ũrĩa ũrakĩoire. Aroire. Rĩu gũkũ kwanyu Nairobi rĩ, kũngĩkinya handũ MCAs 82 mauge Sonko nĩ ainũke, o 82 iria cirendeka, hangĩthiĩ atĩa? Nĩ crisis, nĩ crisis, because mandate rĩu gũtirĩ mũndũ arũgamĩrĩire kana deputy wake. So one of the chances nĩ gũcoka ndebe-inĩ one, kana wa kerĩ nĩkĩo nguga maybe nĩ ndonire Elachi yandĩkĩra controller, attorney general na Supreme Court mamũhe advisory. Ndikĩũĩ nĩkĩ yamwĩrire tondũ ndagĩthomire mbunge. Nĩ ĩbatairwo gũtũhe directions in such a scenario, because katiba no kũrĩ maũndũ ĩtakoragwo yonete. Rĩu rĩu ũkona spirit ya katiba rĩ yeciragia atĩa ũhoro wa kĩrĩa, na nĩ ndĩraiguire hwaĩ ũkĩaria ũhoro wa BBI, na BBI nayo ĩrauga ũhoro wa ũrĩa executive function ya Nairobi ĩbatairwo gũkorwo ĩ national. Ĩyo nĩ debate ĩngĩ, because rĩu kuga BBI ĩngĩhĩtũka ũguo ĩrauga rĩ, from next election rĩ, ũhoro wa governor gũtigakorwo, tondũ nĩ marona nao function nyingĩ cia thirikari ciĩ gũkũ, including UN na international. Ũyũ nĩ hub ya Africa. Ĩgĩkorwo rĩu no kũhĩtane rĩ, na county government ndĩrĩ na njĩra rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? So within that context rĩ, nyamũ ĩno nĩ ĩbatairwo gũkorwo ĩgĩcirĩrio mũno na national government na maybe president maheane njĩra. Haya, njiguaga athũngũ makiuga atĩrĩrĩ, kaira thiĩte kũrĩ ciũria cia andũ aku, atĩ choices have consequences. Consequences. Nĩma. Andũ a Nairobi no merire gũthura Sonko, no merire gũthura Jubilee, no merire kũ nĩ mahenekire. Yani ũngiuga atĩa, Chege? Na he mũndũ wanjĩrire, aragia rũthiomi rũrũ rwitũ, anjĩrire athurire Sonko nĩ ũndũ wa Igathe. Ti Sonko athuraga, athuraga Sonko nĩ ũndũ wa Polycarp Igathe. Nĩma, na I wish Sonko nĩ angĩ understandire. Ticket yake ndĩarĩ towe yarĩ njamba, nĩ joint ticket ĩyo yatũmire andũ a rũthiomi rũrũ nĩ maiguaga arĩa me Nairobi, arĩ especially a biacara, makaigua ta mahenerio, na ti kwenda kwao. Nĩ twarĩ Jubilee na nĩguo twekire because nĩ twenda. Remember Nairobi ndĩa ona hĩndĩ ya the last time ya Kibaki na ya President Uhuru ya mbere ndĩoyagwo nĩ andũ a mwena witũ. So tuonire ta a very good chance ya gwĩka atĩa, ya gũkorwo tuoya, na rĩu makĩria ma ũguo Ngai agĩtũteithia nginya itĩ nyingĩ ĩ majority side onayo ĩ mwena witũ. So ngĩciria Andũ arĩa aikia kura gũtirĩ thĩna, mekire o ũrĩa kwagĩrĩire. Mũtongoria ũrĩa eho na ithuĩ nĩguo twĩna thĩna, because nĩ ũbataire kuona nĩwe na mwĩko no unĩke ũkĩruga. Ndũkuga. Haya, rĩu ndereti yoka ya kũhagũra Sonko, we ũgakorwo wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ ndĩrenda nyone grounds icio. Okorwo grounds nĩ njiganu rĩ, ĩ nĩ aka atanisamehea. Ũkamũikia nja. Ĩĩ, okorwo grounds ti njiganu rĩ, tondũ rĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũragio ciũria o ũrĩa ingĩ ũkaga ũnjũria, ai onawe ũrarĩ wa kũheo kĩanga kĩrĩa kĩraheirwo, nyanjie gũthiĩ rungu rwa metha. Ĩtatwĩra atĩrĩrĩ, Chege, ĩno haha Koja rĩ, Koja roundabout ĩ gwaku? Ndi niĩ nginyĩte rũĩ-inĩ harĩa Globe Oh, roundabout. Kinyĩte rũĩ Globe. Tondũ marima me handũ hau na to hau, tũbarabara tũingĩ twa Nairobi, yani gĩko Nairobi. Gavana wa 48, nĩkĩo ndĩrakwĩra kwĩna thĩna, tondũ rĩu kanjũ kuma tene taũni yoyagwo ta kana ka kanjũ, ona ti MCA mũno, nĩ kana ga kanjũ. Ũngĩrora rĩu kuma Tomboya gũikũrũka kũu, marimũ marĩa ũrona, One. Takataka nginya taũni nĩ kũrĩ na nduma. Those are things tũbataire gũkorwo tweherete. Ona reke tũgambage kuma Ngara, no taũni ndĩbataire gũkorwo ĩna mathĩna marĩa tũramona. Nĩ maĩ na na gĩko nĩkĩo na nĩkũ- ndĩrauga mũndũ ũrĩa atweire wĩra ĩ mũthurani, ndarenda kũmenya kana nĩ MCA kana nĩ governor kana nĩ president, we arenda kũigua nĩ arathiĩ bara Haya. ciĩna njĩra. Good. Kĩũria kĩngĩ nĩ wauga atĩ Nairobi thũkũma mbeca ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Mũno. January nginya mweri wa ĩtatũ, tondũ nĩ hĩndĩ ya ma license na kĩ. Ũrenda kuga rĩu mũtirathũkũma, mbeca itiroka ũrĩa ciagĩrĩire kana? Itiroka, na report ya auditor general nĩ igoka kana controller of budget, nĩ mũkarora muone quarter ũrĩa ĩra perform, which is a big problem, because rĩu okorwo thirikari nene nĩ ĩrakaya rĩ, na ithuĩ tũkorwo nĩ tũgagĩteithĩka atĩa, na kana tũrateithia andũ a Nairobi atĩa? Because mbia ici cirogotagwo nĩguo tũhote gwĩka maũndũ, bara icio ũrauga, takataka ĩyo, mathibitarĩ, projects icio twĩkaga iria cia WDF na kĩ cia gũteithĩrĩria andũ aitũ. So maũndũ macio magĩtuĩka gũtirĩ thirikari yagaga kũrora kĩgĩna kĩa ũrĩa kĩroka, because hau nĩho ngoro yaku ĩrĩ, because ũtarĩ na icio ndũkũhota gwĩka maũndũ maya. Haya, andũ maranjĩra ngũgeithie na nĩ makena nĩ kũigua we ũrũgamaga na mũrũgamo waku, na ndũrĩ ũmwe wa arĩa mararĩa pahiri mũthenya wa ira kũheo 40,000, tondũ MC akĩnengerwo 40,000 rĩ, kũhakwo. Ka wendia rũriri kana wendia Nairobi ta Judas. 40,000. Eh. Haya, ndĩrerwo gwaku Ngara, tũingĩre kuo rĩ, gwaku kũndũ gwĩtwo Ngara kwĩna a lot of insecurity, especially with boda bodas, atumia kũguthwo bagi na pedestrians kũguthwo thimũ nĩ anake maroka na nduthi. Mũndũ aroka na nduthi, ũkĩaria na thimũ ũguo nĩ yathiĩ, bagi nĩ yathiĩ. Na ũyũ watũma na pole sana, arauga aratunyirwo ira, araguthirwo ira kũrĩa Ngara. Ũhoro wa insecurity ĩrĩa ĩ Ngara, we wĩ ũmwe wa atongoria kũu, kana we nĩwe MCA wa Ngara, ũndũ ũcio ũngĩrorwo na njĩra ĩhana atĩa? Ũrĩa twekire kumaga tene rĩ, na nĩeka wega kũnjĩra rĩ, andũ arĩa makoragwo na nduthi cia Ngara rĩu tarĩ a harĩa Fig Tree, nĩtuoire register yao na tũkĩnyitithania na Parklands Police Station, tondũ ĩyo nĩyo ĩ hakuhĩ, na arĩa mekwe mwena wa Equity Ngara ya kĩanda tũkĩmanyitithania na Pangani Police, nĩguo rĩu kũngĩkorwo na incident nĩ mabatairwo gũkwĩra nũ, kana okorwo nĩ ũmwe wao, no okorwo ĩ okorwo umire hau kana nduthi icio area ĩyo, nĩ mabatairwo gũteithĩrĩria. Ndingĩkiuga nĩo kana nĩ mũndũ wa nduthi wa kũhĩtũka, whatever, but nĩ ũhoro maybe nĩ ngũcaria chairman acio chairman ndĩmere yao. nĩguo No nĩ mahote. No nĩ wĩ nduthi no yume ona Kayole. Na sorry, ti kuga atĩ Kayole nĩkuo ciumaga, no yume ona Ikĩhĩtũka. Rongai, ti kuga atĩ mĩkora nĩkuo yumaga, ĩkorwo ĩkĩhĩtũka na ĩkagutha, na ndiũĩ kana nĩ mũtwarithia wa nduthi ũguthaga kana nĩ passenger. Mũtwarithia wa nduthi ndangĩgutha, no nga passenger ũcio enake. Na rĩu nĩkĩo tuga connection ĩyo rĩ, we no wone ngĩiywo rĩu we, tondũ nĩ ũkuona nĩ wathũkĩrio rĩtwa, tondũ rĩu we nĩwe wa nduthi wa haha rĩ, nĩ mabatairwo gũtũteithĩrĩria hau, nĩguo rĩu mũndũ wa kũrĩa ndagoke gũthũkĩria rĩtwa. Nĩ ta andũ arĩa maikaraga nyumba kumi ũrĩa twĩragwo, kũngĩkorwo kwĩna ũici haha rĩ, na umĩte o gũkũ rĩ, no nĩ ithuothe nĩ tũkoywo anake acio me kũu makĩragwo nĩo. Rĩu inyuĩ mũgathondekaga security kanyu nĩguo mũndũ wa nanja ndagoke kũmathũkia. Na kwĩ hĩndĩ nduthi ciaingatagwo taũni. Ona rĩu na nĩ ngoragwo na mũrũgamo ũcio nani, tũtingĩ rĩu korwo ta Kampala, no mwaka tuge ciĩtagwo city limits, nĩ handũ thiĩ ingĩkinya niĩ ngĩũrio ingĩkinya haha slip road ĩno ya gũthiĩ Central Police. Ĩciunĩre hau Meridian ũgĩikũrũka ũguo, kana ũikũrũkĩre Ronald Ngala ũkiuma na mwena wa Mũthurwa ũkinye hau. Gũkũ kũngĩ surely nĩ ũbataire gũthiĩ magũrũ na ũtagũkĩrania taũni, na nĩ ĩgeragia mũno kanjũ, but thigari cia kanjũ na anake a nduthi rĩ, ratio ĩyo rĩ ĩgakorwo anake a nduthi nĩo aingĩ, but nĩkĩo county ibataire gũkorwo nginya na kabathi Kamau, tũbathi twa gũthiũrũrũka, ona ndũgagĩkinyio Globe ũkorwo nĩ wakĩkinyio Ngara, gĩthiũrũke hau taũni ũkorwo o ndagĩka nĩ ciroka. Ĩ nĩguo andũ nao magapark ngari ciao makamenyaga ndĩ taũni ndĩ mũrangĩre, kwĩna security, to mwaka rĩu we ũngĩenda kuma Kenya, haha GPO ũrenda gũthiĩ Tom Mboya, no ũthiĩ na gabathi hau maybe ga ciringi 10 kana ga tũhũ, gagakorwo subsidized, tondũ Nairobi no mũhaka ĩkorwo ĩrenda gũteng'erania na taũni iria nene ta London, ta Singapore, ta New York. Tũtigekorwo atĩ rĩu irio tũregerekania na ti kuga nĩ kũru Kampala kana Wajir kana na Lilongwe. Mogadishu. Rĩu tũkorwo atĩ tũkeyona twĩ mbere mũno twerora na Atĩrĩrĩ, Dodoma. Githĩ hatirĩ timu yathondeketwo anga yetagwo atĩa, Nairobi Regeneration. Kwarĩ na regeneration, nĩyo yarĩ multisectoral, yarĩ na andũ a national government na kĩrĩa kũrĩ handũ yathire, ngwĩciria ĩkĩaga. Nĩ ndakwĩra direction nĩ njega because ona governor arĩ co-chair, no rĩu yakinya handũ maybe akaga kuona umuhimu, ĩkaga gũkorwo ĩna ĩgĩteng'era. But it's important kuga atĩrĩ, approach no mũhaka tũkorwo o tũkiuga ũyũ nĩ wagĩrĩire rĩ, maũndũ macio nĩguo andũ a Nairobi mabatairwo gũkorwo makĩrora, ngiuga nĩ ndĩrenda Nĩguo gĩtĩ. Nĩguo tiga kĩrĩa rĩ, tiga ũhoro wa insecurity rĩ, rĩu we wĩ thĩna ũkoragwo naguo gwaku Ngara na nĩ Nairobi, na Nairobi gũtikĩrĩ mathĩna? Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mathĩna, ona London. Rĩu nĩ thekagĩrwo ngĩhoya kĩrĩa rĩ, ũteithio wa kĩndũ ta grader. Rĩu ũrathondeka anga gũkorwo na kamũtaro, ithuĩ tũrenda grader ĩthondeke bara Dandora, nĩwanyita? So oho kũndũ no mwaka ona Kileleshwa nĩ kũrĩ mathĩna mayo. Rĩu ta Ngara, niĩ ndĩrenda tũhingũre tũcocoro tũrĩa twatuĩkire rĩu nĩ twacokora, wanyita? Rĩu twĩkĩre rami, andũ arĩa biacara nini matware ngaraji na kũu, andũ acio angĩ menderie ngari, kĩrĩa, menderie nguo na kũu, twĩhithe kũu thĩinĩ nĩguo rĩu bara ĩkorwo ĩ open. Rĩu andũ ũthuragwo nĩ andũ arĩkũ, maumaga kũ, maikaraga kũ? Tondũ kuoneka tarĩ hihi mawabici mekuo tarĩ andũ a nĩ biacara. Mawabici kũrĩ andũ a biacara ici nini, rĩu ta andũ aya metagwo hawker, small scale traders, makanika arĩa me Grogoni na kũrĩa kũngĩ, kũrĩ na students, kũrĩ aikari a Ngara. Kũrĩ Ngara niĩ ndĩkĩrereirwo Ngara. Haya. Yeah, nĩ kũrĩ Haya, aikari. kũrĩ So andũ Ngara. acio othe Na nĩ ũraria othe Gĩkũyũ rĩ, wega. nĩkĩo kĩndicaga. Nĩ mũnjohere. So andũ acio othe rĩ, tondũ we rĩu we ũkaga taũni, rĩu gwaku ũthiaga o toro, no wĩra waku na thithino yaku na mbia iria na kĩrĩa ũgũthondeka na kĩrĩa ũraheana nĩ gũkũ. So ratio yaku rĩ, ndũbataire gũkorwo ũkĩimwo ngwĩre ũcoke Kasarani, nĩwanyita? So biacara na batairwo gũkorwo tũgĩgũthondekera nĩguo ũhote gwĩka biacara yaku Nĩguo, nĩguo. Haya, na njĩra ũguo. yagĩrĩire. Nĩguo, ĩĩ. Nĩkĩo rĩu kũrĩa rĩu ta Ngara nĩ tũthondekete bara ingĩingĩra hau hanini, hau posta kwĩ ĩtagwo Irũngũ Rika. Ĩ hau tũgĩthondeka. Ndĩmĩũĩ hau, nĩ ndĩhoĩ. Na tũramĩkĩra rami. Kũrĩ kangĩ getagwo Mwangi Rika, ndiũĩ kana kwarĩ rika rĩa Mwangi kana Irũngũ hau. Ona kau ona ngiuga ona ĩna makanika rĩ, ĩbataire gũkorwo me na rami handũ mũndũ angĩ park ũtarĩ ndoro ĩyo. Gũkũ Musindi Road, gũkũ gwa Ngara Girls na gũkũ tũthondekete bara nginya gacocoro ka hau, ĩ nĩguo cikĩhingũke, nĩguo andũ arĩa maroka kũruta biacara nao makĩrutĩre handũ hatheru, tondũ onao no arĩhi a igoti. Haya, haya, ndireciria Ngara nĩ kũrĩ atũri akuo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ. Haya, he mũndũ ũretwo Gĩtaũ. Tambe ũtwĩre ũhoro wa hawkers, tondũ Gĩtaũ arauga atĩrĩrĩ, kama ũngĩthĩria MCA Chege, hawkers arĩa makoragwo city center nĩ marĩhaga o mũthenya ciringi 100, ka mbeca ici icoka igathiĩ nakũ? Hawkers, na nĩ ndaigua gweta ũhoro wa gũteithia hawkers, atĩ he mbeca marĩhagio itakĩkaga cikagio mũhuko wa yani Rĩu oko na biacara yagĩrĩirwo. Oko nĩ ũhoro wa marĩhi mena rĩthiti na kĩrĩ, of course yũkaga kĩgĩna kĩu gĩa kanjũ. Okorwo nĩ cia mũrengo wa thutha rĩ, ndikĩũĩ, no okorwo cibatairwo gũka kĩgĩna gĩkĩ, nĩ icio nĩcio cibatairwo gũtũteithia gũtheria taũni ĩyo, nao rĩu makĩhota, because nĩ njũĩ gũka gũkorwo taũni nĩ gũkoragwo na kũrĩ area mabatairwo gũkorwo na kũrĩ area matabatairwo gũkorwo. So ndirĩ clear nĩ kwararĩria, but at the end of the day, okorwo nĩ maheanaga mbia ciao, nĩ mabatairwo gũkorwo makĩona kũrĩa mbia ciao Aya, cireka. Ndĩrenda tũhũmũke no Ngara nĩ kũrĩ thoko. Ĩni, na ti ĩmwe. Kũrĩ Ngara Market ya thĩinĩ na ya nja. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Tsunami kana New Ngara Market, haha haha harũagwo hetagwo nĩwakĩra Ngara Girls. Kwarĩ na thoko yanjirie hau, no nyende tũmĩ upgrade. Fig Tree nĩ kũrĩ thoko nene mũno, no ti thoko formal tondũ ndĩrĩ handũ yakĩrĩirwo, but kũrĩ andũ mendagĩria hau bara mĩaka mĩingĩ, gũgĩtuĩka rĩu nĩ ta thoko. Niĩ proposal yakwa ĩrĩa ndaheire governor, nyũmba icio ciĩ hau ngũrũ rĩ, tũngĩoire ĩmwe tũthondeke thoko hau rĩ, tũngĩrĩ mbere mũno, but o mũndũ na mĩbango yake. So thoko ĩyo nĩ formal, nĩ informal, but nĩ iteithagia mũno, tondũ ona hĩndĩ ũrĩa ũkaga hau na andũ arĩa mokaga kũra matunda magĩthiĩ thibitarĩ, anga kana naku, nĩ thoko nene. Haya, tũhũmũke kunda tũmaĩ, twacokereria nĩ ngũrora ciũria na maoni marĩa mũratũma gũkũ studio. Twĩna MCA wa kũrĩa Ngara nĩ gũkũ Nairobi, etagwo Chege wa Mwaũra, na kwĩ araikarĩire gĩtĩ kĩa speaker wa kaunti ya Nairobi. Ndiroigaga Ngara kũrĩ ene.